Appreciate our praise team. Aramena gita no matego ikarathe. Ashaga microphone no methe handu mauneiru. I know mumesimama kwa muda. Horerai hanini. Reda mugeithie nyothe muriega. Mwathani arogocwo. Reke ndutie kugeithania haha mugeithie nyothe ogwo. Geithia tu na guoko ogwo tondu tutionana. Odo tukuhutania moko andu aitu aria meja ndiramenya ni kamera iri kuija. Which camera is out there? Ni kamera gani iko nje? Bas inywe mweja geithia yogwo rona inywe. Thank you very much. Aria me mucie ndiramenya ni kamera iri kwi mucie. Asante aria mwe mucie mwathani amurathime inywe mwiroreire. God bless you. Asante sana. Thiini wa utuku wa muthi mahinda maitu ti maingi na ni ndenda kwaria kiugo kia Ngai na akone ngoikara haha muno ne ndagika 33 na ciaingi acoke 42
twaruga mwaka twina ndungata ya Ngai Apostle Gigi ndenda kwaria cikiugo kia Ngai na ngwaria prophetically ni wega to ni mukire. God bless you because you came. Thank you indeed. Asanteni sana sana sana. Muraiguire matangatho radio-ini, aria ange TV-ini, but you purposed to come. Mimi kwangu nasema asante. Asante sana. Na ungeigua ri urikaraga guku, no nyende ona Sunday tugathoma uguo, one wenge tuigana uguo turi uguo. You are very much welcome. Ndaguthaitha from the bottom of my heart. Oigwe uiganeire na oigwe we mwende thiini wa kanitha uyu. Thank you aini aitwara mwe guku, Simon Bogwa Ben, aini amware atene muno bururi uyu ari akuru. Ngai akurathime ne guka. Washiama my pastor, thank you ne kurehe Jata TV live. Ne ndirakena ne kuona ne turonekana ne ara memucie na no wega muno washiama Ngai akurathime. Among aini ari othe meguku mwathani amurathime ona na tungateri othe. Andu akawa West, andu akunene anja ya bururi, ara morokete holidays and you are here. Ndakunyita ogeni kuma ngora yakwa gitina. 2018 twatigia ndagika tumiugire uhoro. Amen. Na nigwenda 2018 ethie na maundu maya in Jesus name. Ethie na murimo wa cancer in Jesus name. 2018 ethie na kuhara, ethie na kugoithia biashara, ethie na kwaga mbia, ethie na andu kumenana, ethie na kugoithia mecii, ethie na bitterness, ethie na haranio, ethie na dirty politics. We are inviting God to repair us in Jesus name. I came to invite God to repair us. Todo mwaito ne twagerera hida inene na irito mwaka wa 2018. Na muririkana wega pio 2018 yambiririe na threat ya gisiasa. Fororio ware watuke. 2018 in history ya the no goko tukuri kwehitithio president eri. Sworn in president eri. Fororio mwe. Ni fororio raroretwo ni threat ya gwatukana. Na fororio racothire ni threat ya guthinekana. No ni undu wa Ngai koragia handshake area egutuma twanjie 2019 twina thayo, twina urumwe wa bururi, tutari na njatukano cia gisiasa. I am prophesying to you before I start preaching that 2019 will be a year of establishment. The book of Joel chapter number, are you there for me? Together my book Joel, you get it? 25. How do you know that kwabiriria? Joel, you get it? 25. I believe it will be faster. If that Bible is too big to the kanini, karakota kohigura narua. Joel igere muhari wa mirongo iri na ithano na nega mureha imera icio nega mureha imera icio iria cianyu ciareirwo ni itono tekira gucokera o ringi kahora na nega mureha imera icio irio cianyu ciareirwo ni itono. Thikiriria ya andu a Ngai na nega muriha yenda mundu mwanyoni na guoko urari na biashara iragoire mwaka uyu akorani na biashara iragoire itana succeed mwaka uyu oya guoko gwe mbere ya Ngai. Biblia rauga na nega kuriha mwaka ucio biashara yaku iragoire. This is happening 2019. Amen. Somebody say amen. Yenda korowe how ndikwenda oya guoko ni undu wa gugiconoka or gikoro rari in a relationship na iragoire mwaka uyu ikomutwo oguo ndokoya guoko ndu matiga kuneta we failure ikamutwo oguo hatmuine ibade kuona ne Biblia kiugo kia Ngai kirauga na nega kuriha mwaka ucio irio ciaku. Ndenda wegu akawajia gotara maundu twaku turahengecanire mwaka uyu tucoke turugane thiini wa ile kanera ici ciandikwo haha. I will repay ne kuga ne kindu urari nakio kirathie ni ugacokerio.
na nĩngakũrĩha na nĩngamũrĩha imera icio irio cianyu ciarĩirwo nĩ itono. That is it. Nĩngamũrĩha imera icio irio cianyu ciarĩirwo nĩ itono. Na ndahi na ciana cia ciĩhuruta ona ngigĩ o mbũtũ ya ita ĩyo yakwa nene ndamũrehithĩirie. Tanyitĩrĩra haha pastor sa. Rĩrĩa guoka mũthiro thĩinĩ wa bũrũri kana wa mũtũrĩre, mũthiro ndũkaga wĩ wika. Mũthiro nĩ ũrĩ brothers na sisters na cousins. Ũrĩa gwake gũtararĩo nĩ itono kũrarĩo nĩ ndahi. Ũrĩa gwake gũtarĩ ndahi kwĩ ngigĩ. No ciothe iraruta wĩra ũmwe. Ciothe iraruta wĩra ũmwe. Gwĩka atĩa? Kũrĩa. Iraruta wĩra ũmwe kũdivao. Gũtambura. Kuhukia. Ginya keregerero. Ginya mwĩhoko. Na gũtirĩ thĩna mũru gũkũ thĩ ta gũte kĩrĩgĩrĩro. Rekei ndĩmwĩre ndũkanamake nĩ kũrarĩra irio cia nda. Ndũkanamake nĩ nda gũkorwo gũtarĩ kĩndũ. Ũkamakio nĩ ngoro kwaga kĩrĩgĩrĩro. Tondũ rĩrĩa kĩrĩgĩrĩro gĩathira nĩrĩo mũndũ athiraga. Werũ-inĩ wa kerĩ nĩ ngoro-inĩ ya mũndũ. And I repeat this dana kwĩra maita maingĩ ona radio-inĩ. Ciana cia Isiraeli cia Misiri citiarumire Ngai. Hĩndĩ ĩyo mathĩnĩkaga me Misiri gũtirĩ warumire Ngai. Nĩ kũrĩrĩra marĩrĩire Ngai hĩndĩ ĩyo me Misiri. Nĩ gũkaya makayagĩra Ngai. No me werũ-inĩ nĩ kũruma marumire Ngai. Ndũkanende gũthiĩ werũ-inĩ. Werũ-inĩ nĩ harĩa mũndũ augaga nĩ nda give up. Ona ndikahika. Ona ndikahikania. Ndigetha wĩra rĩngĩ. Ndika invest rĩngĩ. I never try again. Ndikageria rĩngĩ. No njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ. Nĩngarĩha. Na nĩ Ngai ũraria. Nĩngarĩha. Nĩngarĩha mĩaka yanyu. Ĩrĩa irio cianyu ciarĩirwo ambĩrĩria rĩngĩ pasasa. Na nĩngamũrĩha imera icio irio cianyu ciarĩirwo nĩ itono. Imera icio cianyu ciarĩirwo nĩ itono. Wambĩrĩirie ũkĩhanda. Then, can I tell you something? Gũkũ thĩ rĩ. I don't know how to put it. Gũkũ thĩ nĩ gũkoragwo mahinya mathanaga na mangĩ nĩ Ngai wĩtĩkĩrĩtie. Like now, let me talk to you. Thĩinĩ wa news cia bũrũri wa Kenya na twĩna andũ a mohoro haha. Ũngĩikara thĩ wĩrorere news citũ. Ndagĩka 10 cia mbere kana 15 ciaragia ndeto cia gĩkuũ. Kũigua o ũguo tu atĩ nĩ mohoro hwainĩ. Kĩndũ kĩa mbere andũ 20 nĩ makuire Sarika. Makiuma mathiko. Makĩrĩ kiugo bathi ĩmwe gũkuĩte arutwo nĩ makuire othe njĩra ya Mombatha. Makĩrĩ kiugo mũthuri ũmwe nĩ oragire mũka kĩroko na kahiũ. Icio ikehera mutumia ũmwe thutha wa gũkorera mũthuriwe na mwendwa ũngĩ nĩ amatemengire erĩ. OCPD wa mwena ũcio nĩ arekire ũhoro ũcio mũkonde. Mũtungatĩri ũmwe nĩ arathirwo nĩ mĩkora akĩiga mbia bengi. News cia Kenya, the very first 15 minutes ikoragwo igĩkuũ. Gatheti citũ talks about death. I am praying here na ngahoya Ngai atĩ mwaka wa 2019 ithuĩ twĩ haha na arĩa maratũigua tũtigũkua na irio citũ itikũrĩo. Oh yes. Egũkorwo nĩ ihinda ritũ rĩa recovery. Mũndũ ũmwe nĩ anĩrĩra uga will recover. I will recover. Kwĩ mĩthingi ndĩrenda tũinainio mũthĩ na tũmĩrũnde. Nĩgetha ndĩgatũrũmĩrĩre 2019. Amen. Tũtikarũmĩrĩrwo nĩ gĩkuũ 2019. Tũtikarũmĩrĩrwo nĩ kĩeha 2019. Yes. No nĩ ngũkũhe hitho. Tengera hamwe na thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Revelation chapter number 6. Verse number 4. Revelation chapter number 6 verse number 4. Gũkiumĩra mbarathi ĩngĩ. Gũkiumĩra mbarathi ĩngĩ. No nĩ angĩambĩrĩria ithatũ hanini. For continuity purposes. Na methũra gatembe ga kerĩ. Na methũra gatembe
kaumbe ga keri ngeigua kiumbe kiria ki muoyo gia keri kioiga uka ngeigua kiumbe kia muoyo gia keri kiuga uka gukiumira mbarathi ingi hakiumira mbarathi ingi mbarathi ndune muno nake uria umihaicite agitikirio anine thayo thi can you hear me agitikirio anine thayo thi rekei ndimuhunjirie hanini matuko maya turi thindiri thayo I'm telling you gutire na thayo thi maundu maria mekuo toguo ndakwira uhoro wa news iria toiguaga ni maundu utari waigua ni maundu makumakania ni gikuo all over nginya uikarite guo kaguo gugismero gikuo tugacoka tukendario guoya ni mirimo ati nginya waganda ugacira na wambata mugambo ngigamba murango ngihikana na hinya bu ukegaya tondu tuthiurukiirio ni gukua all over tondu he muraika wonirwo mbarathi iguru agitikirio anine thayo thi nigetha oiguage maundu tare waigua mbere yo muthuri umwe araheire nyina thubu aretera nyina thubu aramura mukuru kuhererio nywe thubu arekerera nyina thubu kurora uria araigua ai otita thubu wa biu amuria ni wake ona thubu biu aramura ndoingira nyumba itahirie thaburi ere rare thubu uria uratagwo guthi kurora ni kiongo kia muka reu nie njitira mami thubu wa mutumia wakwa kiongo agethi gutaha thubu ucio arone kiongo kia muka wa mundu uyu tondu muraika wa thina ni murekererie akuwe thayo thi nigetha mutumia etigire mwari etigire ithe ati nginya mwana wa muiritu mena ithe mucii araikara murango we muhingure tondu ithe angiciria atia hau niho turi thiini wa thi Pastor Sir James Kishoka ngiona muraika agitikirio anine thayo thi guiteke kuraganwo nake akiheo ruhiu rwa njora runene ikereria haha oguthukaga chapter 8 verse 8 of the same verse 8 muraika uyu aneirwo ruhiu agitikirio kurehe oru wothe thi anine thayo thi ati haria uikaraga nduri na thayo ungithikiriria madagitari maria mokaga TV-ini citu ona no urigwo ririaga ki to dagitari okakagwa ungire waru muno waru nyingi waru nyingi nicio irarehe murimo wa kansa akorio dagitari na marigo na momendaga ko ni irigo ndukaria mwena wa nathi ria iguru tondu thi ni kuri microclosians reu mundu toy kiu niki wakeigua wario ni ndawa thitoro ukamenya ni microclosians nerenda gukuraga maundu ma thayo ni makuhuria thayo ni mamekira handu wega ni gutiga kuria nyama muno ngira nyama ici ndune mundu uria angaga nyama kaingi ni ari koraga na thina wa microclotoni neyo ni njuru muno thina mirimu ina tuthondeka guku mundu uriaga nguku ari ona thina uriaga thukuma ari ona thina utariaga ari ona thina waga kuria ni ugukua waria giki urware thina we mbarathine no yonirwo yari na muraika iguru wanetwaro hiyo anine thayo thi nagetikirio thayo uthire thi goiteke kuraganwo nigetha wehugura gikuo waingira matatu-ini gikuo we kanitha-ini turathoma tuna borithi nja nondu wa itoi ona riu thaa ici borithi ciguku nondu wa sababu yani the neguoya we matatu-ini uyu murigaini wa murora ugeciria athi gwethwa ageciria ndenda kuruta nduthuki na ni gwethwa weciria ni gwakinya riu aripue twariganire na mundu mwa kabira moite kugweta tondi kwenda ku profile kabira guku nyumite Germany ndokire na thina nginya Nairobi tondu thura yake ni aria matuthuraga muno riu ndonaga aruga makuruta kabagi kera ngai gitera muoyo wakwa riu ni hindi athie ni hindi ndathira I am telling you ogwo niguo kuhana na gutire mundu utaretigira mundu nginya mutumia waku kwanja mundu amenya ringi ni wikite kaundu mukahingishana na mama hanini mutiraneria mundu arage iguito mama garora ugaikara thi agethie babu aukara ikaire thi uriri tondu ndoyagira ki ahagira mae urikana wona mekirwo iria kana mutu tondu
tondu he muraika wonirwo akinengerwo rohiũ akirwa nina thayo thi na ndukaherio ni mundu kumudu wina thayo. We are living under fear. Oh my, God help us. Radio na TV goka igakora ungigwa wina gathundo uhinyo uguo kaigwe tengera muno wone ndagitari riu ona andu aingira ini ha ndagitari uguo othe ni tuthundo enda kurorwo ndigatuike cancer ni guoya Hey, kwaga thayo pio kana itigua turi he muraika wonirwo neno nio mihango ya itono iria wathomerwo hau mbere. Itono icio nicio iriaga thayo na gikeno kiria twatũire nakio mbere na gikeno kiria andũ materaga na thayo uria andũ makoragwo naguo. But I have a message for you nagetha tũroge mwaka. Verse number 8. Ninge ngirora ngiona atiri atia kwi mbarathi theũku nake ũrĩa ũhaicĩteo rĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ. igua rĩu tiga ĩrĩa yuma na mũndũ ũkũrĩtwo atunyane thayũ ũcio uma wa gũthondekera gĩkuũ njĩra oke amũtunye thayũ waiga kabiacara gakahara wakumbata ũgacoka ũkona atumia atano ngumbato moka kũgĩra ũrĩrĩ agakundi kau ka ngumbato ũkaingĩra handũ kũgũra kĩndũ wĩna ngari yaku ũkaingĩra shopping ũkiuma ũkamĩetha nginya rungu rwa iria ingĩ tondũ auctionia mauma thutha waku megwetereire ũrũgame ĩkururio ũguo na kĩrandiova ũkarigwo yathiĩ kũ ũkorwo nĩ thayũ ũkĩinũka ũgĩkinya mũciĩ ciana ici nĩcingatwo thukuru yani gũtarĩ thayũ hacoka haumĩra mũraika ũngĩ rĩu erwo nona kũu gũtauma thayũ rĩu thiĩ na rĩtwa rĩake etagwo na rĩtwa rĩake nĩ gĩkuũ. na rĩu ngĩkaigua mũndũ ũcio wĩtagwo gĩkuũ ndarĩ itherũ na gĩkuũ. Let me tell you tondũ ngwenda kwarĩria ihenya mũno kũringana na mwarimũ wakwa wa gĩthũngũ anjĩrire gĩkuũ kĩminaga maũndũ matatũ. 1. Cease to produce. Kũu nĩ gũkua. Kwĩ mũraika wĩtagwo gĩkuũ angĩneanwo moko-inĩ maku nĩ makua. Twĩna andũ aingĩ haha no moko mao nĩ moirwo mũraika wĩtagwo gĩkuũ gũtirĩ ũndũ ũngĩka ũciarithanie. Ona ũngĩneo 100 thaa ici rũciũ ũgakorwo ũkĩhoya irio. Ona ũngĩigĩrwo biacara ũtigĩrwo nĩ mũndũ ĩndĩku moko maku nĩ moirwo nĩ mũraika wĩtagwo gĩkuũ. Kũu nĩkuo gũkua kwa mbere. Cease to produce. Tanyita kiugo kĩu na uga wega cease to produce. Ĩyo nĩyo meaning ya mbere ya gĩkuũ. Na andũ aingĩ mũno nĩ makuire ona ministry nyingĩ nĩ ciakuire ona kanitha nyingĩ nĩ ciakuire ona iheo nyingĩ ci thĩinĩ witũ ngoma na mũraika ũyũ wa gĩkuũ nĩ marahang'ire mũno 2018 gũtigĩrĩra indo nyingĩ ciaku nĩ nguũ. Kabiacara nĩ gakuũ, ministry nĩ nguũ, ũini nĩ mũkuũ, family nĩ nguũ tondũ you are not producing anymore. Cease to produce means death. Number 2, it means cease to function. Okay, cease to function. We mokuo. Adwara me gari ukirumia gari kiroko yage kuruma. Mahuta hutie battery makore ne ina thina maugaga ne battery ya kwa. No ukimira leo hau. Gikuo kia battery kaumana na go cease to function. Relationship nyingi cieho no itina function at all. Tondu mũraika ũyũ wĩtagwo gĩkuũ arekera irio akĩrwo thiĩ na wathiĩ o make sure mũtũrĩre-inĩ wa andũ acio wothe ũyũire gũkua. They are not functioning. Twĩna andũ matara function. Andũ magĩkũrora marona hana ta wĩna thayũ ona hana ta wĩ mũkenu but you are not functioning. You are not functioning. Kũringana na ũrĩa wa designĩtwo nĩ Ngai. Ũngĩrurumia ngari engine yage gũthiũrũrũka mũndũ ũgaga engine ĩno nĩ nguũ. Ũngĩakia redio yage kwaria mũndũ ũgaga redio ĩno nĩ yakua. Ingĩarĩ na microphone ĩno yage kwaria ingiuga microphone ĩno nĩ nguũ tondũ nĩ ya cease to function. Ndoka kwarĩria mũndũ wothe ũragĩtwo atĩ ndara functionaga 2018 anjĩrĩria kũ function 2019. Mũraika ũcio etagwo gĩkuũ na to nginya akũrage ũkue ũthikwo no akũhorerie handũ agũhihinyĩre handũ switch. You cease to function.
Andore mare kuonaga we busy body kwa batongo na guikuruka na ndocio Ngai maheaga thibindi roho cio wa ngomo maheaga thibindi kuma marigiti gukinya koja no athira ndagika 8 uguo ndai kundu athie agothagwo kumbo ni ungia kabirire kwa uguo round ohana take maroho meri matigire ko function matungana rivarori uguo kaigwa kwa mathio nginya marona no gani agathie cease to function na hwaine no arirarira tondu roho watumire cease to function na haria mbere gucicete to produce wagatatu na cease to live kaniko kya mushari na we mokuo bio mathikora mau cease to live hora waku no athira na gikuo giki turari hora wakio nigetha Ngai aturihe aratwambiriria na guturiha kuria twakiririo ku produce na kuria twagiririo ku function mbere ya tukue kya mwiri mbere ya tuhorio bio tondu ngoma nigetha kuhoria kwambagia hanene. You know one thing, inyuothe muriete hatire mundu waciarirwo mutheni gutire mundu ukaga thina atari destiny ciana ciothe ciara guikumba ciiria ngudi. That means I'm holding my destiny. Ngoma niwe ukunjuraga koya acoka kuhoreria mitaini mwaka uyu ni witu riu wa kiria tuokite nakio kwanja gugegwatira goko kuria tumekwanja ku function kwa biashara ikwanja ku function kwa mwaka matara producer na meko produce. Yes. Oh yes. Kutire kindu kiruta roho ucio wa gikuo hinde mwere. Let me tell you something. Can I preach to you kidogo? Elisha tonyire itura gutonya itura gwa gikora andu athakata inyui atumia athakata inyui anake athakata inyui na thuri no aundo areciria tira no aikarage kuu ni uria andu mariega akaigwa mutumia mwaka haria akiuga wai mundu wa Ngai itura riri urona ona wona ri ithaka guo goko gutire mutumia uciaraga gutire ng'ombe ciaraga ni kuri githima ki haria na no kio tu sosi ya mae hatire handu hangi hangiuma mae no he murogi wokire akiroga githima tondu ngoma ndathukagia branch ngoma thukagia source. Na riria urarumwo mundu wa gukuruma kana guguthie rogo tiwe wiki athukagia we na muthimo waku. Riria Elisha arumire Gehazi akimuikaria magoma na Naamani amwirire we na ruciaro rwaku ruciaro kindu rwekite but that is the norm. We ukirathimo urathimagwo wothe ungirumwo rumagwo nginya kire okuite nikio njiraga ire itu tumumenyerere riria murathina gukubara muhumburitie nuthunda riria murathi mikonyo enja muririkanaga mwana umaga mukonyo-ini mwana ciara wanyitithanitio na mukonyo ni nyina na nikio igwa mundu akirwo ni warurira ruriku menyerera irurira kitu kidogo gikionagia andu othe hau niho murogeire ciana cianyu riria mutigite ruciaro nja ureciria ati ni ugutamburwo wekirite nguo ndaruku reke inde mukani umuthi roho wa gikuo ni murekererie ugukuraga okue ogithiaga ati no woe mbia ciaku uthi nduka-ini ugure mubuto mutarukangu urihe mubuto mweru no ni mutarukangu ugitia ngoma ya rags gwaku ugetiria ciana rags gwaku kiu mwitagia na ndangari icio ni mugakigetha kwanyu tondu kuria andu metirukana mararira ni gutarukirwo real kuria andu memuranga mararira ni gutarukirwo kiabiu wena wina mbia wikirite nguo ya 3,000 ndaruku una mock God. You are mocking God. No ndungimenya tondu hakiri ni nguo. You ceased to live. You ceased to function. Nikio waheta nguo mukonyo utongorie ukariganirwo gitumi kia mwaka wa kwandikwo kitchen no admission tugiragio kuingira na kuu toni kuirurugagirwo na kwi maundu maingi muno kitchen kuu tigira muthuri guo no ngimenya wihumbaga uguo na watu gwiko hikitiga wikira netio kana kinyatha Toga kuhegesa anake nilo hawa gikuo githima kiu no kio giitura riri the only source of water no githima kiu ng'ombe nginywa ina ihu na kumari umaga
mutumia angenyua na ihu na kuma riumaga Elija akihonia githima thutha wa gukihonia agikora athuri manyihitie hwai handu manyihitie hwai mecire maruge kanyama kagakima mangiria aundu maruga gakima makirania tukuria naki gutire nyama gutire matumbu umwe wa akiro guthuka mugunda tua manyeni agethia agetua magorokia tondu atuaga na nduma ndamenya ni matwatua no riria mahagirire ngima haha nyeni kuhia muthuri umwe kuruma Elija aiguire Elisha aiguire hoi moto wa Ngai nyongo no ina gikuo kwena gikuo nyongo-ini andu itarekeije mwire hau ni hoturi waikuru kanjera na ne woi there is death in the pot waka kanitha-ini woi there is death in the pot wechire tukurira kanitha-ini ugakora ni kuo magario mari mabirio na praise team makareta tukuo tuhana uguo kinya iria ithaini igecora kekwere hendo kuraino kwa athuri a kanitha maikairio arake maikorogetie macicio makinyia nethoni na kurigwa ya maciarirwo nea na nio mayoire makanitha-ini ma maitu wacothereria no gukite kuhoya ukauga mundu ugira haria woi there is death in the pot there is death In the pot. gikuo kiyoire everywhere mundu akurora uguo akomena toho agakubangira uria uguthira mundu akomena toho tu akabanga uria uguthira mundu urari indo ciake igathira na wiki imwe andu aria maninaga indo manyitaga mbori mundu akikorete kuninirwo tonga wake igathi kwerorete na iguru indo ciaku ithiraga irumanirire tari kwendia urendia na thikitwo tiri-ini ni mundu there is death in the pot witchcraft is back in the church muninano kanitha toyo nigetha uthire tondu ihe muhunjio kompitaga nani matumaga andu tukumararaga magithiururuka makiromaga teri uri ukinyaga mundu angenda gukoninaga na teri ungikinya teri ugithii uguo oyaga teri wa ikinya riaku githio makarigarura magagutwara backward naguo niguo andu mathiraga nacio niguo muninano uria wikuo kuma your sister kinya your brother there is death in the pot Ogenda guikirira ho maraya mathikaga thungure roretie mutwethe na guona thutha rorete iguru ongigakinderia gwaku njite ng'ang'a oinokagio na sponsor thainya ukigwo thi ukoywo ni ungi siko cietanireire ucio agakurehe thaa thita ukauma na V8 ugacokio na premium ukauma na Volvo and that is what is happening. There is death in the pot. Andu aingi ni manyariritwo ni angi kuri andu maracaba gikuo no ni tondu kwinyunguhagire kinya kanitha-ini airĩtu tũno maragĩenda no icio nĩ mahiragwo na microphone mau nĩ ma microphone. There is death, divorce no tũrana ĩratiganwo. There is death. Can you shout? But I came to tell you something. Pastor Duthome, how to? Nikengirora ngiona atiri kwi barathi theuku nake uria uhaicite yo ritwa riake ni gikuo na ni oimitwo thutha ni kwa ngoma aumitwo thutha ni kwa ngoma tathikiriria ritwa riake ni gikuo aumitwo thutha ni kwa ngoma tacothereria nigetha wakua kwa ngoma gukoya na I wish I have time nguhunjirie gikuo ebere nigetha akuraga okurega kuragira kana ni hape-ini kana ni murimu-ini muru kana ni mukingo-ini kana ni kuragwa ni mikora kana ni ugo-ini kana ni guthukio ogekua kwa ngoma kwi hau ni kuo thito
nao makiheo wathani gicunje kia 4 gia thi na makiheo wathani moragage gicunje kia 4 gia thi moraganage na ruhiu ta imagine kwi muraika mwitikiria kuragaga gicunje kia 4 gia thi o muthenya Ona ndahoya ng'aragu. ngai ndahoya ngai mwaka wa 2019 mutigacemanie na muraika ucio ndakagera ruti yaku muraika ucio ekayore we ugakoragwo ngai ngai ugakoragwo muranga muranga ugakoragwo na Ikuru ati agitikirio kuragaga gicunje Kenya gia thi na maumito thutha ni kwa ngoma nigetha kiria giku oraga kwa ngoma gukoya na tondu wa ihenya riria ndina rio nigetha turuge mwaka verse number 6 ekauga atiriri nimetikirio marumagirire na muthiro ona marumanire na mwanangiko ni tugucoka hatoruga mwaka no hena message before turuge mwaka. Pastor Sir, kindly get there for me. verse 6 verse 6 keigua ta mugambo ukuma na gatagati-ini ga ciumbe icio 4 imuoyo keigua mugambo ungi gatagati ka muraika ria uwerirwo anine thayo thi no yorumirirwo witagwo gikuroraga na rumirwo ni kwa ngoma na muthiro na mwanangiko hakiuma mugambo ungi gatagati ka nyamu iria imuoyo ukiuga atia ukoiga atiri kibaba kia ngano kiumage ciringi kibaba kia ngano kiume ciringi na ibaba 3 cia ngano ya cairi nacio ciumage o ciringi ona korwo kwina thina wa economy inyuĩ mũrĩgũraga ciringi na rĩrĩ maguta makauma ciringi na ndibei 2019 mũtiracaba anymore aca gatagatĩ ka mwanangĩko ũcio rĩ kĩbaba kĩa ngano kiume ciringi mũtirĩ hĩndĩ mũkahũta ona kwĩ ng'aragu rĩ kĩbaba kĩa ngano kiume ciringi mũkebe wa maguta ume ciringi there is hope kibaba kia ngano ya cairi nakio kiumage o ciringi na rĩrĩ maguta na ndibei ndũgaciĩhie icio ndũkahutie tathikĩrĩria haha maũndũ mau mangĩ mothe wĩke ona ũnine gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ ũragane na mĩrimũ na kĩ no maguta na ndibei ndũkahutie maguta maminaga anointing ndibei yaminaga blood of Jesus mũndũ wothe wĩ thakame-inĩ mũndũ wothe wĩna maguta ma Ngai ikuo nĩ igũka no ndũgũkua maguta ndũkahutie thakame ndũkahutie rũgama na magũrũ maku we are anticipating mwaka mweru. We are anticipating the new year. I'll continue with my message after Toroge. We are anticipating. Control. I'm left alone, kind of. We are anticipating. Amen. We are anticipating. Turaroga mwaka mweru. Na mwaka uria turatonya. Maguta na ndibei. We muraika wa gikuo. Ndukahutie. Pastor Sir, coka Bible-ini yaku. Ate makehe orotha moragage gicunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ tauga ndirĩ wa hau kwĩna ngoma ĩtagwo cancer na ĩtagwo gĩkuo ĩroraga gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ tauga ndirĩ wa hau kwĩna ngoma ĩtagwo mũkingo yoraga gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ tauga ndirĩ wa hau kwĩ ngoma ĩtagwo ng'aragu yoraga gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ tauga ndirĩ wa hau kwĩ ngoma ĩtagwo mĩkora yoraga gĩcunjĩ kĩa 4 gĩa thĩ tauga ndirĩ wa hau uga ndirĩ wa hau oya moko igũrũ uga ndirĩ wa hau ucio ndĩ mũhake maguta atĩ thakame-inĩ. You can't touch me. Oh, you can't touch me. Oh my God, I'm anticipating. According to Matthew chapter number 27 verse number 25, Biblia yugaga aikorokire kwa ngoma riria ngoma cia muonire ikigwa ngoma ya gwekire kiacabi na akĩguthũkĩra cabi akĩoya akĩhingũra gwa gĩkuo na akĩhingũra kwa ngoma. Ithuĩ nĩ tũtoretie na Ngai ũrĩa watũmenyerera mwaka mũgima nĩgetha tũthiĩ Ngai tũthiĩ. We are hoping. Get ready. Hey!
Mogiteri wa mioyo ito, monyitereri wa muoyo, atokoro we hando kehota. Dia duine, no dia duine. Ona aria meja, wakoro we hando keturia iru. Era mwena muoyo thank you. Nekonyiterera muoyo wakwa. Nekorare maundu maria matumaga andu makue. No nie ndinakua. Nekorare maundu maria moraganaga. No nie ndinakua. Kigongona giaku Ngai nikio kigiritie muraika wa gikua njoe. Mugiteri wa muoyo wakwa, we watuma mwaka ungi uthire, we watuma ndionere, we wanduranira na aria mari muoyo. Nikugia na kirigiriro Ngai ati nowe ugatuma ngorwo ho ona mwaka uyu ngihinda ta riri, nigetha ngugoce Ngai, nigetha kwambararia Mwathani, nigetha ngukumie Mwathani, nigetha ngutungate. Oh my God. Thank you, Jesus. Thank you, Ngai wakwa. Thank you, Mwathani mwega. Thank you, ithe wa kĩrĩkanĩro. Thank you, mũhonokia wa muoyo wakwa. Thank you nĩ gũtũgitĩra. Thank you, we ũtũheaga hinya. We ũtũmĩte tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. We ũtũmĩte tũhote gũkorwo muoyo. We ũtũhete nguo cia kwĩhumba. We ũtũkinyĩirie tha ciaku. We ũtũkinyĩirie ũhoti. We ũtũkinyĩirie muoyo. Ũrogocwo Jehova. Nakũgoca. Nakuabudu Bwana. Nakuabudu Bwana. Nĩtũthiũrũrũkĩirio nĩ thũ ũgatũhonokia. Nĩtũrongoreirio ũũru ũkagiria ũgacĩre. Rĩu nakĩte mĩtĩ ya mbara. Rĩu nakĩte mĩtĩ ya mbara. Ũkagiria ũgacĩra wĩra-inĩ wayo. Nĩũtũhonoketie magego-inĩ ma nduĩra. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenya. Apararia mugambo iguru.
Rere baba yando. Thank you, God. Thank you. Thank you, Mother. Wende wegiragia kwe. Wende wegiragia tokwe. Ongetheke hinya waku ndingĩikara na ndagĩka ĩmwe. Wee ũheaga nguo cia kwĩhumba. Nĩwe tũheaga irio cia kũrĩa. Andũ aya nĩwe ũnyitĩrĩire mĩoyo yao. Cothereria makiri na magana ma andũ. Mokire gũkwĩra nĩ wega. Tondũ atitũ tũrĩguo tũtingĩhota gũgũcokeria. Wega waku Mwathani. No tũkwĩra nĩ thengio. Amũkĩra ngatho icio tu.